vi nyetawo gitonga wa boy mugomo wa matatu uria urugametie ukui wa muingi gwa thiko igire ni urugametio kwa ihinda ria thiko mugwanja thutha wa ciama cia ene matatu kuiguanira na thirikari kwa ihinda riri mihango ya umuthenya itanyitwo gucokereria mugomo ucio utigite hathara nene ya ikuo uthukangia wa indo na guthukia riera ria thayo guku bururi-ini. Hathara ria yumanite na mugomo uyu iratiga ciuria ndito itari na mucokia makiria thutha wa mugomo uyu kwaga umithio ungiteithia muingi. Mwangi wa Maina ni aramurika ndeto eno makiria. Agikuruka ngathi cia wabici ya president a Kenya muimana mwihoko munene ati kihonia gia gutura nikionekete. Idi minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ndoimana maingi ma kuhumura a Kenya otiga kwanirira kihonia kia ihinda. A Kenya matanyihire 12 marerikana ni matete mioyo yao. Aigi magatigwo na nguraro njuru hamwe nacio nguraro cia rithathi. Family nacio itigitwo igicakaya. Biashara nyingi igatigwo igitara hathara ya mamilioni ma mbeca na imwe cia kuhuka kaimana thutha wa kumudio mwaki-ini imaramari ciehithanitie mirurungano-ini. Mamilioni ma Kenya aria marengagwo magoti nao matigite na mweke wa guthie mawira thiini wa thiko igiri riri hathara iria yumanite na mugomo uyu hari economy itari ithafu. Mukenya wa kawaida niwe urari hathogora uria munene na moimirira ma miario ya kunina mugomo uyu mathundurite ciuria kihiri gukira ajam. Mugomo uyu wanikite king'ang'a-ini ma minister ya president William Ruto athukiire honge cia bata bururi-ini. Miario yawe gikarario king'ang'a-ini na igikirehe giconoko kinene thutha wa kugeria kuonereria mirurungano terari gitaru-ini kimwe kia bururi mugaru na uma wa ndeto. Thutha wa thiko igiri cia uthukangia munene thogora wa beturu ikurukite na ciringi 10 tu hari rita kuga tigiti wa maguta nduraikuruka ende waya kwambatira ona makiria na kuria huthiri ya maguta matawa aria marerikanaga nio marathairirwo ni mekuigwa urugari wa thogora mweru ona makiria thutha wa ciringi 38 na mang'otore 30 kuongererwo hari o rita. Uu ni kuga aria hinyiririku muno ni mekuriha makiria riri itumire iracungiriirie mugomo na mirurungano itari iretherwo kihonia. Thiku mugwanja iria iheanitwo riu ni ciambiriirie gwitara kiuria kinene ari kana ihinda riri ni rikugia na umithio kana no kuhoreria maundu nginya riria marakara magatuthuka ringi na gucungiriria hathara ya mioyo na utonga. Economy ya bururi ithiete na mbere kuhatiririka rivoti cia ruhonge rwa ndari ikionania utonga wa bururi uthiete na mbere na kwigucia. Muingi naguo ukuithitio murigo murito wa thogora wa muturire uguo bururi ndungihota guthie na mbere gwitiria hathara iria iraumana na mirurungano. Muingi ugite ruhonge rwa ukui wa muingi ruvatarite mugaruruku ma gutura indetira cia ihinda riria thina weyumiria. Kihonia kia ihinda no gicokereria mihango kwa ihinda ende mutugo wa kwa guthikiriria muingi uguthie na mbere kurehera bururi hathara wathie na mbere kurimirwo. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thank you muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti yaku.